Program ya kuma muthenya wa muthe gwithie na mbere maundu megukwa maikarite atia. Kwa maritwa njitagwa Honorable James Jiroambu MCA wa itura riri ria Kangai. Itura rira riragumeirwo ni gikuo thutha wa andu kubeo njohi ya thumu. Umuthi tugucemanitie na thirikari nene kuma ofisi ya Deputy President, kuma ofisi ya county ya Governor witu Ani Mombi wa iguru na andu family cia andu ari othe 15 ara maratigirwo ni andu ao. Gitumi gia gucemania muthenya wa umuthi kiuma twarire mitaratara yora tukamumagaria muthenya wa Jumamothi na niguo family ikorwo ikimenya itemi rira thirikari ikunyita thiini wa ngarama mwanya mwanya iria andu acio na family icio menacio. Thiini wa muthenya wa umuthi ni twarikanira thirikari nene ni kurugamirira ngari ya gukua mwiri, irugamirire cost ya postmortem, ne soke irugamirire ngari ya mwiri postmortem na mbiro iria ciothe menacio thirikari nene ni kurugamirira. Rigi mheshimiwa wa Buhathari no mutwaretwo tha itura ria Kangai kwa ihinda riri bururi wothe matura mothe ma bururi uyu wothe marakoma maikereria itura riri ria Kangai. Rigi kwa ihinda riri kiria thirikari iragikorwo giika ni kumuhe mathanduku na mwende mathanduku ta maya magacokio guku ringi na ringi mugikire makinya mariko makoma magigitacukio gukinina njohi ino. Kiarie reke ngwire undu ni muritu na ti mwega kuona ati itura ria Kangai kiria rirabeo ni thirikari ni mathanduku. Mathanduku ya muimanite na andu aria mabetwo igiririki ni thirikari kwaga kuruta wira uria mabetwo. In future kiria turoria ni kimwe na tukoiga gutire mundu ungibota kunina njobi ye wiki ni bonge ciothe cia thirikari cietekire inyitanire kuma judiciary, executive na administration na legislature. Department icio ciothe cietekire kunyitanira. Njoke njuria muingi wa Kangai wa Kirinyaga na wa Kenya rira mona namo maundu matirathi wega magetikira kwaria. Ni tuguceria njira mwanya mwanya cia gukinya moboro tondu kindu kiria turaria raizire ni ati kwina thina wa mukinyeria woboro ni undu andu aria twibokeire makoro magitugitira matiratugitira na njira iria yagiriire. Ta county assembly ya Kirinyaga ni turagiririe na ni tubitukitie watho uria tukabitukia kiumia kiria tukite, watho wa mbiro ino ya njobi uria twirigite gwika public participation na watho ucio twarikia kuwibitukia kuria thiini wa mbunge ni turakorwo twabitukia watho wa enforcement na ni turoria Martha Koome ni tumwandikire ta county assembly ya Kirinyaga etikire gutube igoti ria county nigu twanyita andu aya mena njobi tutigucoka kumatwaraga magoti ta Barico na Wang'uru kana Kiruguya marituagirwo thiini wa igoti ria county rira ritarikoragwo na ungumania. Mundu anyitwo na njobi, mundu anyitwo ate license arituagirwo thiini wa igoti riu. Koguo ni turoria Martha Koome takorwo no atube ofisi ya kuthitangana thiini wa county ya Kirinyaga maundu ta maya tutingikamona ringi na ithuĩ ta county ni twirutĩire kuona maundu maya ni makinyanira. Kaundu karia kangi turoria ni ati department mwanya mwanya ya KEBS, KRA marute wira wao. Njobi iria ciothe ithiini wa county ni itiagiriire ithuthurio ciothe na mundu anyitwo na njobi icio oerwo ikinya irumire ya watho nigu tugitire mioyo ya andu aitu. Aya, thengio muno James Wambu na pole citu kuma ceceni ya Kameme TV gukiri itura riri ria Kangai wikiririkane ati ni andu 23 aria maikuru magikiurwo ni mioyo yao kuma na njohi ino thumu na kwa ihinda riri kiria thirikari ya county na thirikari nene yagika ni gukiharia uria andu aya maiko maikihurukio muthenya wa Jumamothi na kiria na ndumiria igithite na mbere gukirutwo ni atongoria ngurani county-ini ya Kinyaga undu mwe na atongoria ngathi-ini cia thirikari ya gibũrũri ni ati njohi ino no nginyerwo nayo kaimana wikiririkane ati muthenya wa gatano wiki kiumia kihituku ni munini wa mutongoria wa bũrũri Gathe wa Gachagua na agikorwo agiathana maabitha anene a ugitiri undu na wathani wa matura aria marakirwo county-ini ya Kinyaga maikorwo magikiherio gitumi ari gwikiona ati njohi ino iragithondekagwo na igaikenderio muingi o makiria guku na kuhinda riri county ino nikiambitie gukiamukira maabitha eru a wathani wa matura undu na thirikari aria magiko magitongoria mihang'ono ya ukirwa na njohi undu na muingi ni ugithite na mbere gugikinyereria ati matigwikirorera ciana ciao ona
ona kana andu ao magithie na mbere na gukenirwo ni njohi ino no kia megwikorwo magika no gwitacukia makinya gwitigirira ati maundu ndeto ino yothe ni agikorwo igithie no wakigwa Mheshimiwa James Wambua agitutariria ati ta bunge ya kaunti ya Kirinyaga ni magiuka na watho uria gwitigirira ati ona aria makinyitwo na njohi ino matiritwaragwo kuria ati igoti-ini kuria marathie na makarekererio mariko magitwarwo igoti-ini gukorwo rigikirugamirwo ni bunge ya kaunti ya Kirinyaga na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga niguo ukihurana na ndeto ino ya njohi kuria kunikuo marigithitangigirwo na mundu agikorwo nginya agikio kuma kaunti-ini ya Kirinyaga guku ni itura-ini ria Kangai Moya kegucokerie mwaro mwena waku wa studio. Gatho Wainaina kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga ndeto irakihahurire bururi owe wothe thutha wa andu 23 gute mioyo yao ni kunywa njohi ina thumu. Umuthi niguo muthenya uria bunge ya kaunti ya Kiambu iracokereria thiini wa cikaro ciayo na ma MCAs oro undu umwe na utongoria wa bunge no nimatabanetie mahoya ma kuhingura bunge no. Mahoya maya mokite oriri gukoretwo na mateta ma uhoro wigi urihi wa magoti ma migunda iria yoikaine ta migunda ya freehold na ndirerwo kwina githagathago kiria kiragithie na mbere mihang'o ino igithiaga na mbere tareke tuthie imwe kwa imwe tuone na njira ya mbica uria maundu makihana Wanjiko no urarumanirira na ripoti ino. Mimi nataka watu wa bunge mashinani vile mmekuja hapa muandamane moja kwa moja katika bunge la kitaifa. Wakati tulisikia hii malalamiko nikimalizia, tuko na kamati yetu ambayo ni kamati ambayo ni ya mashamba. Hata kabla mfike hapa sisi tulikuwa tumejituma. Ile turango maka bahasha ile masala mama bahasha ile tukijoka. Ile na turango nyanto apete to na program na kwa wandosio ohamari na petition ile mwarehe nitoko betukania wega na turute wira Victoria tu. Na ndemwele ma to ino bunge maha hatote haha hiyo kwanja mwana ni wa kiriji. Niye ndo na wega gutire tugete kirado tumahatiri. Komuna na wako gutokura na mawatho na ndemwele tokura na mawatho. Wale wajikwa hapo yakadikiro na kadikiro na yagiri. Maneno ya civic education jamii. Unajua ninyi mmekuja kuhubiria padre. Mroka kuhubiria mtungate wenyewe. Mimi niwaambia watu wa bunge mashinani mwaka uliopita nimechukua mguu moja nikaenda kwa bunge la seneti. Kuambia ya kwamba inahitaji tuongeze pesa ya public participation. Kaunti yetu ya Kiambu iko na wapiga kura ambao wanaelekea milioni 1.5. Wakaaji wanaelekea milioni 4. Kwa hivyo wakati mmekuja hapa nirudie tena, hii nimekuja kuhubiria padre. Maneno ya civic education iko katika mstari wa mbele katika bunge letu. Nikimalizia, civic education it is key to effective governance. Tunasema ya kwamba uongozi wa nchi unaongozwa kulingana na vile watu wanataka. Na kwa hivyo maneno ya civic education hiyo mimi nakubaliana na nyinyi 100%. Hiyo tutaona vile ambavyo tutafanya, tukaweza kuelimisha watu wetu, kwa sababu kama ni ile sheria ambayo tutapitisha, ikiwe ni sheria ambayo wananchi wetu wako sensitized, wanajua ni nini iko kwa sheria na wakaweza pia kuelewa ni nini hii ambayo inapitishwa kutoka kwa bunge letu. Kwa hivyo mimi ningetaka kumalizia hapa. Na mimi naona hata rafiki yangu hapa mtu ya mashamba. Mimi naona wewe. Mtu ya mashamba moja. Sisi kwa sababu wewe ndio ngomera. Mimi najua wewe. Mimi spika wewe. Hoja spika wewe. Mimi nasema Wanjiko kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu ni agutumenyithia thiini wa mohoro maitu maria marumireire ndeto ya uria igukorwo ikiiga matirakienda migunda ya freehold ikorwo ikirengwo magoti. Tugithii na mbere ari muthenya wa kuririkana arwaru thiini wa thi yothe ikundi cia andu na aria makoragwo na mirimu iria itagwatanagio riu na aria nimamukirite githomo ro undu umwe na umenyo wigie guikara na mirimu ino iria itagwatanagio magithiaga na mbere na kuhuthira ndawa kunogora miri yao ro undu umwe na mirire miega. Githomo giki gitabanirio mukawa-ini umwe mwena wa Ngara guku Nairobi na ikundi citari cia githirikari unyitaniri na gikundi gia Kenya Defeat Diabetes Association kiria gitongoragio ni barothi uturite na murimu uyu wa cukari wa kahinda ka miaka 40 na uria wikaine ta Ruben Magoko.
kuthomithio na kuririkanio maundu maria turenda makinyire andu aitu nigetha mamenye na mugambo witu ukinye wi thirikari ni undu wa maundu maria matuthinagia muno aria tukoragwo na murimo wa high blood wa cukari na wa kwambata thakame uria ungienda guthie thibitari muno iria tuthiaga no wonire ndagitari na kandi no wakinya guthimo indo icio ingi na kwigurira ndawa uria ukoragwo wi murito muno hari andu aria mari na cukari especially county ito ya Kiambu. Undu uria ungi andu aria me gicagi-ini aingi turageria gukinyira na kumathomithia tugithomithio ni thirikari aingi aria me micii mena murimu wa cukari uria tungimakinyira tureke mamenyeke tondu kwina mirimu ya cukari maikaraga mucii na riria makoragwo maumira magakorwo ni matoririo ni undu wa gukorwo matiui. Kaundu kau kangi ni ati ni tukoragwo na thina na tukwenda guthomithia andu horo wa mirire na miikaranirie na indo iria marahuthira tondu indo nyingi iria andu marahuthira na mararia ni cio iraturehera thina koguo ni turabatara gukorwo na andu megututara macinani kuria gicagi-ini horo wa mirire na miikaranirie. Kaundu gaka tuthinagia muno ni andu aria mari na cukari guthinikanio tari murimu uria wa mango koguo ni turenda gutonya macina tuthomithie andu na tureke thirikari ona tonye kuo nigetha andu aria mena cukari meyumirie na mamenye ni murimu utari muru wa guikarania naguo to kwimehithaga na rioka kumenyeka akoragwo ni arwaria ni orire maitho ni ati ni aujire maguru na ni ibire maguru na no akuwa ni rwathie na wheelchair na makiria ni twina thina na guthimo indo ta maitho guthimo indo ta murimu ta guhuru ngoro guthimo ngoro na kurorwo higo tondu icio ni cikoro ituthinetie na wagatatu ri ungi tuthinagia ni mionekere ya ndawa kwi mundu wi hau ndangihota kwigurira ndawa na thibitari nyingi ndawa cia cukari andu a cukari ni kwirwo meragwo magure. Ni kuri mubango urareirwo ni president na ni mwega muno uraronchirwo uria waronchirwo Kericho wa community health promoters ni mahetwo indo cia guthie guthima cukari makaheo indo cia guthie guthima thakame na cia guthie guthima uritu no kindu matahetwo ni githomo matiui uria marathie gwika kuu so kiria gigukorwo kina thina muno bururi uyu ni kindu gitagwo stigma tondu riria mundu athimwo nerwo ri na cukari acoki athie thibitari age ndawa ni gukoragwo kwina thina munene muno no cio niguo wira uria tukoragwo naguo ithu andu aria arwaru so ni tukwenda kuinvolve andu aya marathomithio aya twitaga peer educators riria andu acio marathie nja marathie kuruta wira ucio wa guthima andu aria angi hagakorwo mundu umwe wina thina wa murimu wa cukari kana thina wa murimu wa pressure na nigetha agathie gutariria mundu uria wakorwo wina cukari uri iguru to turareherwo andu na ni maratuma kugia na guoya muingi muno wa gwitigira mirimu ino angi ni mathinekanirio meciragia ni kurogwo marogirwo angi like the outcast society magatuika ta maikirio nja tumere ni murimu otori ungi wokire na nigetha tuhote kumateithia na kumonia njira uria mangiumira na mathie thibitari na mateithike tuhote kumateithia uria mangihota kuria mirire miega mahote guikara thiku icio ingi nyingi gutari na complications tondu murimu wa cukari ni hinyagiriria muno ni gukorwo ni urado unyue dawa nuredwo thi wone ndagitari marikomendaga on at least rita rimwe mwaka ithimiria tuthimagwo they are very expensive wathie na kadi iyo uthiaga ukona ndagitari ithimi icio ona makwira in government hospitals they are not available magakurifa to some other clinics outside the facilities cia thirikari igakorwo ile ugwati munene tondu ngihota nginya guciriha. Tugitigana na icio iri ta njira ya kwandandura mieke ya mawira mabururi-ini ma nanja kuri mbeu njithia guku bururi-ini na aria marathoma kothi citiganite cia moko riu thukuru wa kothi cia moko hari ugendi oro undu umwe na kuruga wa Boseli ni mekiranire ngirimiti na kambuni ya kimabururi ya Evolving Women kuma kuria mwena wa Dubai na kuria arutwo marikoragwo na mieke ya guthie kuruta mawira thiini wa bururi ucio akiaria hingo ya gwikiranira ngirimiti ino thiini wa thukuru wa Boseli kuria mwena wa Thika murugamiriri munene wa mathomo ni ugite ndeto ino ni kumateithia mundu maitho uria maundu mathia na mbere na kuja gucemania na andu a mithemba miingi na andu a kuma nationalities nyingi
ona mundu akahota gukuria career yake koguo turahuthira no a foundation ya ku launch career ya mundu nigetha onathie aheo contract ya miaka iriri ni ekuhota gwikuria na angiuma hau ona agicoka na guku ndagacoka guka aingire entry level job iria ngiraingirire korwo arambiriirie na guku agacoka oke ringi supervisor kana manager kana ona angi choose guthie kuruta wira handu hangi ota US kana Canada, then the world is open. Koguo launch ino, it means a lot to us, it means a lot to evolving women na niturageria as much as possible kuhia arutwo aitu opportunities togo kutu but also outside the country. Na umuthi nitura launch partnership na evolving women na ni kambuni ya kuma kuria Dubai, makoragwo based kuria Dubai. Ni marikoragwo makioya arutwo aitu especially airetu makama retrain for a short period of 3 months niguo magacoka makama he job placements kuria UAE niguo tondu guku bururi witu mawira ni manyihite na kuringana na uria president witu aratu encourage tutware andu anini mathie mbeu njithi mathie na kuu makacarie mawira niguo mahote kucokia dola thiini wa bururi uyu koguo nikio Amboseli yoete kamweke gaka magacaria partnerships niguo tuhote gutwara ciana citu na kuunja mone mawira mega na makumateithia kothi cia moko cina mbeca muno nundu ndungijira hena andu aria matinda office-ini na ti othe mona opportunity yo no mundu wina kothi ya moko ni ekugia na experience njega mbeca ciho ni ukuona wira na ihenya andu agwetera miaka ta 3 wina kothi ya moko no ikawe na ihinda ria mweri umwe wone wira na wambiria kuruta wira o tene na tene to mwa kothi university ukawingira college ni ukuona wira ni ukuona opportunity wingire kirathi uthome o teithio to ona ithuĩ amwe aitũ tũtĩtwonire kanya gũthiĩ university no twĩ haha cukuru-inĩ ũyũ nĩtũretwo kothi na nĩtwahota gũthoma na kĩo tũkahota nginya gwĩcarĩria mbeca tũgateithĩrĩria aciari aitũ harĩa matangĩhota nĩguo no magĩkĩruta mbeca imwe tũkamateithĩrĩria o ithuĩ bado gũtũrĩhĩra school fees. Na tũgĩthiĩ na mbere, njera ya Kamĩtĩ nĩ yoĩkaine ta mũciĩ wa kũrũnga mĩtugo ya andũ arĩa maregonyũkĩte, no rĩu ũthiũ mwerũ wa njera ĩno nĩ ũcenjetie kuona ũhumbĩtwo riri na ũgemu wa mĩtĩ ya matunda matiganĩte. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa njera ĩno, ũhandi wa mĩtĩ ĩno nĩ kĩoneki kĩao gĩa kũhandaga mĩtĩ milioni 100 oro mwaka harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, na gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩtĩ ĩno ĩrĩkoragwo ĩrĩ ya matunda marĩa marĩcokaga kwenderio a Kenya na thogora mũbacĩrĩre. Gĩtawa Njikũ ena ndeto ĩno. Njera ya Kamĩtĩ nĩ gĩikaro kĩa oho makĩria ma 3,000 arĩa mohetwo mĩaka ĩtiganĩte na angĩ cioho cia maica makĩria itoi na ekinaĩ ngũthi arĩ njĩra ya kũgitĩra bũrũri. Itanya rĩngĩ rĩa njera nĩ gũteithĩrĩria oho kũgarũrĩra mĩtugo yao mĩogomu na arĩ njĩra ya kũgacĩrithia kĩoneki gĩkĩ. Rũhonge rwa njera nĩ rũiyũkĩtie ũrĩmi wa mbembe, mboga gatagatĩ ka mĩmera ĩngĩ. Nĩ tũrakũria indo nyingĩ nginya kĩrĩa vegetables na mbembe na kahũa, nĩ tũkũragia o nginya cai na macani. Gũtirĩ macani, indo ciothe nĩ tũkũragia rĩ, no twende mũno kambuni iria nene ciũke ci collaborate na ithuĩ moe orders kuma gwitũ. One of the ways ya kũrekebisha afungwo nĩ kũmaruta wĩra ũyũ wa gũthondeka nursery nĩgetha magatuĩka entrepreneurs a kũ-generate seeds. Ũrĩmi ũngĩ ũnyitĩte thing'a njera-inĩ ĩno na ingĩ bũrũri-inĩ nĩ ũkũria wa mĩtĩ, kĩoneki kĩnene kũringana na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa kũgarũrĩra mĩtugo Salome Beako arĩ gũkũragia mĩtĩ milioni 100 oro mwaka. Around 2019 the government began the initiative of greening Kenya and the department took it very seriously. And in our 135 out of our 135 prisons that we have and 141 probation offices, we embarked on creating nurseries, and the nurseries are spread out in 60 prison centers as well as the probation offices. Njera-inĩ ya Ruiru rungu rwa Labantole nĩkuo kũrĩ na natharĩ ĩrĩa nene mũno ya mĩtĩ mĩthemba ĩtiganĩte ya kũhũra njeki kĩoneki gĩa thirikari gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũkinyĩria mwaka wa 2032. Gũkũ Ruiru rĩ twĩna makĩria ya milioni 2 in terms of seedlings. Seedbed ĩno itũ tondũ tũhakanĩtie na rũĩ, harĩa kĩanda, na kĩrĩa tũrageria nĩ kũ-meet target ĩrĩa mũnene
President Ruto atuhete ya ku generate 100 million seedlings per year nigetha tukacidistribute na tukendia na ithuĩ tukahanda na ũrĩa tũreka nĩ atĩ twa generate seedlings ici rĩ ta rĩu gũkũ ũrona tũgeneratĩte mĩtĩ ĩno ĩtagwo cassia, cypress trees seedlings na croton, mĩtĩ mĩingĩ mũno na fruit trees ta avocado na maembe na passion fruits na citrus fruits ciothe nĩ tũgeneratĩte gũkũ. Gatagatĩ ka mĩtĩ ĩno gĩcunjĩ kĩnene nĩ mĩtĩ ya matunda, ũkũria wamo makĩria makorobia ũgĩterebwo na ũtaaramu wa igũrũ rungu rwa Sergeant James Kiari ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi wa matunda. When you are doing grafting, the size of the root stock mpaka ifike pencil size. Pencil size ni kama hii. Gũkũ Beako akiuga thoko ya mĩtĩ ya matunda maya nĩ hingũrĩirwo mũingĩ. Avocado will take about 7 years to give you fruits. But when you do grafting, it will reduce to 3 years. The only way you can get a husk of avocado is through grafting. Nĩ tũkoragwo twĩ very careful tukigenerate seedlings icio nigetha tuka make sure they are of the highest quality. Ona kũhuana ũguo rĩ tũtiendagia goro, twendagia ta ciringi 15 maximum unless nĩ rare fruit ta pomegranate tondũ also nĩ tũragenerate matunda marĩa marathiĩ gũkorwo extinct. Nĩ tũrageria gũcokanĩrĩria nigetha seeds ciao tugacigenerate nigetha mĩtĩ ĩyo ndĩkorĩre. Tiga kwenderia mũingĩ mĩtĩ ĩno, rũhonge rwa njera nĩ rũgacĩrithĩtie ũhandi wa matunda njera-inĩ ya Kamĩtĩ. Maembe na makorobia magĩciara na njĩra nene, gĩcunjĩ kĩnene gĩkĩrĩo nĩ oho na mangĩkwenderio ahũri biacara. Nĩ tũkoragwo na kĩrĩa twĩtaga orchards. Ta rĩu Kamĩtĩ tũrenda twanjĩrĩirie create expand orchard itũ, already nĩ tũkinyĩtie acre 29, tũrenda gũkinyia acre 100. Na kũrĩa Eldoret twĩ mũgũnda mũnene mũno wĩtagwo Geria Farm, nĩ tũranjĩrĩirie kĩrĩa season ĩno ĩrahĩtũkire nĩ tũkinyĩtie 15 acres, onayo tũrenda kuongerera ikinye acre 100. Kũrĩa Murang'a Maranjao nĩ tũkinyĩtie 35 acres na Makueni nĩ tũkinyĩtie 40 acres na kũrĩa Naikuru ona kuo no tũrahanda. Rĩu kĩoneki kĩa rũhonge rũrũ arĩ gũkũria matunda maingĩ na kũhingũra iganda cia gũthondeka indo citiganĩte. Fruits icio ciakũra, kambuni iria ithondekaga matunda, kambuni iria ithondekaga juices mũke mũtũgũrĩre. Tondũ ũcio nĩguo wĩra tũngĩhota gũteithia andũ aya prisoners mendete ukulima, kũmateithĩrĩria makahota kũlan nigetha tukama-reform na kuma-rehabilitate. Mũthia thutha wa rũhonge rũrũ kũgacĩrithia ũrĩmi wa matunda na ũhandi wa mĩtĩ, nĩ marongoreirie kũgunĩka na mbeca cia thũgũrĩ ya rĩera kana carbon credit. Nĩ tũraruta wĩra na Ministry ya Environment, Department ya Forestry, na nĩ tũrenda a lot of carbon credits, na nĩ tũracemania nao nigetha moke meke assessments tondũ nĩo makoragwo na expertise, moke meke assessments matuonie how much are we worth, tondũ ithuĩ tũhandaga mĩtĩ throughout. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ. Na riboti ĩyo nĩyo gũtũithĩranĩria mohoro maitũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni Matũũra-inĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na kwĩrorera Karavation ya Kameme TV. Tũgũcemania rĩngĩ wona ciĩhanda thaa 7 nĩ ũndũ wa mohoro gĩtaũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.